Tugutire na nguru gwitũ nĩ kwega biũ, nĩ tũrarathimitwo na mbura na Ngai witũ nĩ mwega. Kaunti ya Kiambu nĩ mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ kaunti ya Kiambu, gũciarĩrwo ndaciarĩirwo Rari Nyambarĩ, no njikara thĩ ndĩgua Kiambu. Okay, koguo we Kiambu kaunti nĩ mũciĩ, nĩ gũciarĩrwo nĩ gũikara? Nĩ gũciarĩrwo gũikara, kũrutĩra biacara ũtongagia kaunti ĩyo? Yes, no nĩ ngiumĩraga kaunti ingĩ tondũ tũkĩinvestaga kaunti ingĩ. Ũgaceracera? Yes, yes. Nĩ ngwenda tũtanathiĩ na mbere ũgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ĩno ya mbere, mwena wĩtagwo atĩa nĩgetha tũgeithie na mbere? Very good. Niĩ hamarĩta makwa njĩtagwo Peter Mbũgua, nĩ niĩ mũikarĩri wa gĩtĩ gĩa Finovate Sacco, gũciarĩrwo ndaciarĩirwo Nyambarĩ, kũndũ gũgwĩtwo Rari, Kiambu County, na nĩ ngenete mũno gũkorwo ndĩ gũkũ mwĩroreri, mũndũ wĩ Kiambu, mũndũ wĩ Kenya harĩa arũma, nĩ njũĩ nĩ ũrakena nĩ kwĩrorera Kameme TV na nĩ tũgũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno makĩria Peter, no nyende twambe tũkũmenye mũno makĩria tũtanagĩthiĩ na mbere kũrika ciĩgiĩ kwaria Sacco. Peter, no thabarĩ ĩno wanjĩrĩirie atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũhũri wa biacara kũndũ kũingĩ, no tũtarĩrie ũrĩa ũkoretwo ũgĩũka thabarĩ ĩno nginya gũtuĩka rĩu nĩ wakinya nĩ ũgũkorwo na rĩciria rĩa kwanjĩrĩria ona Sacco. Yes. Niĩ ndanjĩrĩirie haraya, ndanjĩrĩirie na kwandĩkwo. Okay, kuma ndaima cukuru rĩrĩa ndarĩkirie cukuru secondary school, ndathire na my cousin tũkĩanjia kũruta wĩra wa mĩako, na twarutagĩra ahĩndĩ mwena wa Kĩrĩrĩcua. Wĩra warĩ mũritũ mũno. Kaumara rĩu ona Marari nĩ warĩkia no? Rĩu ndarĩkia cukuru, rĩu ndathiĩ kwanjia maica kamũira athiĩte college. Nĩguo. Kamũira athiĩte college twathiĩ tũkĩanjia kũruta wĩra wa mĩako, twarutaga na my cousin, no my cousin ũcio rĩu nĩ agĩthire America. Tũgĩakĩra mũno ahĩndĩ Kĩrĩrĩcua, tũgĩanja mũno tĩri wa cotton. Kuma hau nĩ ndagĩcokire ngĩcoka na mũciĩ na ngĩcoka college, ngĩthiĩ ngĩthomera kĩndũ gĩtagwo Sales and Marketing and Business Administration. Kuma ndarĩkia ũhoro wa cukuru, ngĩũka ngĩandĩkwo nĩ kambuni ya yetagwo Salary. No mũthĩ ndĩtagwo Salary, nĩ yacenjirie rĩtwa, no nĩ kambuni ĩrĩa ĩthondekaga rangi wa kiwi. Wa iratũ? Yes, wa iratũ wa kiwi, nĩ njũĩ andũ nĩ moĩ rangi wa kiwi. Na ngĩruta nao kwa kahinda, thutha kũrutanga nao gwa kahinda, ngĩcoka ngĩandĩkwo ngiuma kũu, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ oigĩte agent ya Safaricom. Hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra wa sales? Yes, ndaruta wĩra wa sales, ona kũu gwa Salary ndarutaga wĩra wa sales. Nguma ndaima Salary ngĩthiĩ Safaricom, ona kũu ndathire kũruta wĩra wa sales, ndarutaga thĩinĩ wa twarutagĩra Thika region. No kuma hau ngĩcoka ngĩona wĩra wa kwandĩkwo ndũranjũka wega, ngĩciria I fire my boss, I start doing my own business. Kuma wĩra ũrĩa ndanjĩrĩirie wa mbere warĩ wa property management. Rĩu nĩ watiga kũheo mũcara rĩu? Rĩu ndatiga kũheo mũcara. Watuĩka hacũra? Rĩu ndatuĩka hacũra. Njanjie kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu mũico wa mweri nĩ ũgũkinya na ndirĩ handũ njatĩire mũndũ ũkanengera ngiri ciakwa 10 kana gĩbaũ kana oiya gakene. So nĩ kĩrĩa ngũkorwo ndĩcokanĩrĩirie hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. So ngĩanjia property management. Property management yakwa wabici ya mbere ndaigire Meru. Ngiga wabici ya mbere Meru town, ngiga branch ĩngĩ kũndũ gwĩtwo Mĩtũngũ Meru. Wahingũra nginya branches rĩu? Ngĩcoka ngiga ndina branch ithatũ Meru, ĩyo ĩngĩ yarĩ kũndũ gwĩtwo Maua property management. Na I did a lot of property management in Meru. Ngĩcoka rĩu ngĩ-extend Nairobi yo property management. Ngiga wabici ya andũ he gwĩtwo Ndenderu, na ngiga wabici ĩngĩ kũndũ gwĩtwo Gĩtengera. No thutha wa gũtindĩka mũno, ngiona nĩtũragiana mũno na akombori. Na kĩrĩa tũragiana na akombori ndĩrametia kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa, ndĩrametia indo cia landlord. Indo ciene ũmũigire wega? Rĩu ngĩona ndikũhota ũhoro wa property management, ngĩciria gũtuĩka broker ya mĩgũnda. Na mĩgũnda nĩ twa broker mũno, nĩ twathiũrũka Karen yothe, Laikipia yothe tũkĩgeria kwendia mĩgũnda. No wĩra wa broker nĩ wĩra mũritũ. Nĩ mũritũ? Niĩ nĩ ngĩra mũndũ wothe, mũthikĩrĩria wothe, mũndũ ũngĩkũhe andũ ndira na broker mũheaga gĩtĩo. Broker nĩ akorwo arutĩte wĩra mũnene mũno. Na twarutire wĩra mũnene mũno. Nĩ twathiũrũkire mũthĩ no gũthiũrũkie Karen o ta ũrĩa ona no gũthiũrũkie gũkĩra gwitũ. Mĩgũnda Karen? Tondũ nĩkuo ndonete nĩkuo kwĩna commission njega. Kũu nĩ ngũtongera na ihenya. Tondũ ũkĩrĩha mũndũ broker arĩhagwo na commission. Broker arĩhagwo na commission, na nĩ arĩhagwo commission njega ũngĩhota kwendia. No namo maheni marĩa me wĩra ũcio nĩ maingĩ mũno, kũguo no thiũrũke mwaka ũtarĩ wendia. No mũbũre ndege? So ngĩtiga wĩra wa broker na ngĩciria kaita ngĩgũra kaika gakwa kamwe, ngagatinangĩria andũ ngamenderia. Nĩ ngũrĩte mĩgũnda Ruiru, nĩ nyendeirie andũ aingĩ mũno Ruiru, kwa andũ me kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa niĩ. Nyendeirie andũ Juja, nĩ nyendeirie andũ Mai Mahiũ, Kilimani. So
ngioerera mutindo ucio no ndi harakati ya gutinangeria andu tufurotire ngiciria ngigeria gwika study niki kiratuma andu ni marenda muno ku invest mundu enda kugia na kindu giake no tondu urenda kugia na kindu giake mundu arenda kugia na kindu giake ri ni arathia akagia na kindu kiramuhinga ni gukorwo ri hena ihingica aracemania nacio gatagati-ini ihingica iria nyingi andu macemanagia nacio ri ni plan ya kuriha kindu kiu niguo gituike giaku turigire gukorwo ngendia mugunda wa milioni 1 kana 500,000 no ndirenda uhe 50% ya mbeca icio andu aingi Kenya ni mendete kugia na kindu kiao in fact generation ira turi umuthi mundu enda kugia na kanyamu karero gaka ni gakwa kindu giki ni giakwa giki ti giakwa it's not I have not inherited this from my parents so after gwika research yo together solution niguo twamokeire na sako gwitwo Finovate Sacco uria tungihota kumatwarithia na njira yagiriire njira huthu undu wa mbere experience ya mbere yari kudina na landlord na tenants landlord witu na tenant andu acio ni andu eri they have a common factor no matikorwo me friends koguo ri analyze problems ciao na iriku we came up with a solution ya uria tungihandle problems ciao uria landlord ri hena mundu wa nduthi ona atubeca twake muthenya hena mundu mama boga ona atubeca twake muthenya hena artisan hena driver matatu andu ingi monaga tubeca twa muthenya tubeca tu ni tu mundu arendwo a save agathi na tu holiday ni tu arendwo a save akariha cukuru na tu ni tu arendwo a save na tu akariha na tu mwisho wa mweri mundu ucio nyumba mundu ucio gikorwo ni athia wira Nairobi ri ni tu arendwo ahuthagire twi fair mundu ucio nenda ringi ena girlfriend kana ena mutumia wake ni menda ringi guthii handu sande makaria tu chipo nicio mbeca icio nago muthenya ciringi cia magana 3-5 ri nicio arendwo athie na akaria nacio chipo so together solution ya riri mundu ni ha agikagia tubeca twake undu tutangiuma atagetete ni tu undu na muna iyo tugi create solution ya tenants then mwana wa gukorwo wina ukenda kuona kindu giaku kwa andu me America kwa andu me US me Dubai meko na andu acio othe ni mandete kugia kanyamu kwao andu me Kenya ingi ona andu ona magitukua na nduthi andu acio ni marenda muno kugia na kindu kiretwo giakwa no process ira turamatwara niguo mauni kindu kiu ri ukona mundu ucio ni aremererwo tondu kuona atiriri riu wanjira nguheya ciringi 20,000 o mweri ndingihota kuhe mbeca icio no mundu ucio ri tukiona haya mundu tungimwira tuhe ciringi 100 kana ciringi 200 on a daily basis no tote mundu ucio no ahote kugia na kanyamu gake na njira huthu njira to no rito so tukianjiriria hau no thabari yo yanjiririe na nitukurika ona twarie ohoro wa benefits kana gukorwo mundu akigithia na sacco advantage iku handu ha kuigithia handu hangi no ni njwire ciria ritigiciaragwo muthi ugeciria muthi naguo rucio ino sacco igatuika ni yaguka kuma ria wecirie uhoro wa riciria riu uria wa approach tondu injo mundu akianjia sacco wika tondu kaingi ni tuonaga kindu kirugamite tugeciria thabari no ri tutiwe maundu maria ukoragwo gereire na ku iyo ye kahinda kaigana teru nginya ikirugamie kwanjiriria sacco ri undu wothe tugaga undu wothe kwanjiriria ti muhuthu no ngwiciria kwanjiriria sacco ni muritari tugukira maundu maria make ti undu muhuthu gukorwo ni atiri ni wagia sacco no aheo maratathi maria mothe magirire ni thirikari na ni wahitukirio haha no ige sacco yaku ni undu ni gathabari gakoretwo ge karito muno ni twanjiririe gwetha documentation iria ni tuthiete through everything na tukaheo kira kindu ni thirikari na tuketekerio kuiga sacco itu kuma hau meciria macio twagia na documents ni twari na ina sacco iranagwo ni a group of people ni kundi ndungihota kurani sacco inyika we wika koguo sacco itu nitwarorire turenda gwika maundu mariku koguo thiini wa maundu maria turenda gwika ri no now turabatara niguo korwo director witu wa sacco undu wa mbere twenda gukorwo tukirani na technology iria ikuo muthenya wa muthi tutiendaga kurani na sacco itu ati no mwaka ume guku DSM Press gwa Kameme TV uke branch ni itwe Mombasa ni twendaga kumirani undu ati wi hau ikarite thi no oe thimu yaku usave kire wenda gusavera hau ati o hau wa save ri no ikuruke haria thi ukore ngari yaku ringi maguta matiko iganaga urenda gukinya haria wikire maguta ukinye hau uci withdraw koguo ri no turabatara thi niguo ahote gwika undu ucio uria wagirire ati no save tha irio renda na no withdraw tha irio renda ni undu murito muno tondu
ti kambuni nyingĩ cihotete gwĩka ũguo na thimũ. So nĩ twabataraga developer. Tũkĩmenya thĩinĩ wa sacco tũrabatara a developer. Mũndũ wĩkĩte computer science. Ũcio tũkĩgĩa nake. Kĩũrania after kũgĩa na developer no ũngĩ tũrabatara. Nĩ tũrabatara mũndũ wĩkĩte mathabu. Mũndũ thomeire accounts. Mũndũ ũrĩa hotaga gũthiĩ through mabuku maitũ. Onokorwo maũndũ mothe maitũ mararanwo nĩ system rĩ. System bado nĩrenda mathabu marenda gũkororwo wega ũrĩa marathiĩ. Tũgĩetha engage mũndũ ũmwe wĩkĩte accounts na njĩra yagĩrĩire. Kuma hau nĩ tuonaga nĩ tũrabatara products iria tũrendagĩria our members. Products iria tũrendagĩria our members rĩ, mostly tũrenda tũrute mũmemba witũ stress. Stress icio tũramũruta kuma kũ? Aikare harĩa araikara nyũmba atekũmakatĩra andũ nĩ kũũka kũmũgũthĩra. Kuma hau twamũruta hau rĩ, tũmũtware handũ agĩe na gatĩri gake. Hau handũ ndarũga kidogo. Tũmũrute stress cia nyũmba. Tũmũrute stress cia nyũmba rĩ, tũcoke tũmũrute cia cukuru. Amenyege kahinda karĩa cukuru ĩrarĩhwo ya mwana wake rĩ, nĩ mbeca ciake cia cukuru ciho ci handũ acigĩte. Na ingĩkorwo carĩ njiganu rĩ, no tũmuongerere kĩndũ kĩnini kũringana na terms and conditions citũ. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩ, nĩ twamũruta stress cia cukuru rĩ, mũndũ nĩ endaga gũthiĩ gũtwara family yake gĩcagi makone aciari Dithemba. Tũmũhe ka platform akĩhotaga kũiga tũindo twake hau. Atĩ Dithemba nĩ amenya ndĩ na ciringi ciakwa njigĩte ciringi 10,000 thĩinĩ wa Finovate Sacco. Koguo no ndĩcwithdraw ihinda rĩrĩ hote gũtwara family yakwa kuona aciari. Nĩ twamũruta ĩyo stress. Kuma hau tũmũrute hau tũmũtware handũ tũmũhe gatĩri. Tũmwĩre gatĩri gaka rĩ ũgũkarĩha kahora na njĩra ĩno. Arĩkia kũrĩha gatĩri kau rĩ, tũmuonire ningĩ egwaka mũciĩ. That is our long term vision. Nĩ gũgatũma mũndũ tũmũrute kuma tenant agĩe na gwake na njĩra hũthũ tũtwaranĩte na gathabarĩ very transparent. Twĩ hamwe. Nĩguo tamo mũno makĩria. Ũrori wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na Mbugua kuma kũrĩa mwena wa Finovate ũkĩaria ũhoro wa mabata kana importance ya gũkorwo ũkĩigithia na mwena wa Sacco. Nĩ tũtarĩria thabarĩ yake tondũ akĩanjĩtie akĩrĩ atĩ mwambĩrĩria wa Sacco nĩ tũtarĩria ũrĩa akoretwo agĩũkana na rĩciria rĩake rĩrĩa rĩatũmire ecirie hihi ona gũkĩanjĩria Sacco. Na nĩ gũtarĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria na Ngai kwĩra thiĩ na mbere na ũika thĩinĩ wa mũtambo aranĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook page itũ nĩ Kameme TV Kenya. Rĩrĩa wĩ hau tũria kĩũria gĩaku nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩ hau rĩ gayana na mũndũ ũcio ũngĩ share nĩgetha gũkorwo ithuothe tũgĩgĩteithĩka. Ona ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182 no ũkorwo ũgĩtwarĩria na tũgĩthiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ mbeca. Ndĩrakũririkania ndĩrĩ na mbeca ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ ciringi 150 iria ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra. Na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku harĩa ũgwĩkĩra paybill ya 7716393 account name ũkorwo ũgĩkĩra pat na ciringi ũkorwo ũgĩkĩra 7716393 account nĩ ũkwandĩka pata nacio ciringi wĩkĩre ciringi ciaku 100 na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 150 nĩ ndagĩka ndĩratara. Koguo hanyũka wĩke ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkorwo na andũ mena kanyamũ ga gũkĩigithia tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mbugua. Ngĩrora hihi ona mũthingi wa wĩra ũyũ waku nĩ kuona atĩ hihi nĩ kuona observe atĩ handũ ingĩ monaga mbeca no matingĩona kĩmanjĩka kĩnene na hena bata hihi wa gũkorwo na kĩndũ twĩtaga discipline kana mũtugo tondũ no ndĩkĩhingũre na njage ona gĩbaũ kĩu ndona rĩ gĩikara ũguo nĩ wanyita nĩ arabatarania rĩrĩa mũndũ ona ahingũra Sacco rĩ agakorwo nĩ kana Sacco nĩ iteithagĩrĩria gũkorwo twĩna culture twĩtaga ya gũsave na mũtugo tondũ mbeca nĩgetha igũciarĩre nĩ ikoragwo na discipline. Ũndũ wa mbere rĩ he mbeca nyingĩ tũkoragwo nacio o mũthenya ona mũthĩ tũkoragwo nacio mbeca twĩtaga coins. Wacokerio supermarket sage matatũ wacokerio sage no sage yaku tuthiaga rĩngĩ ithuĩ twĩ ngari tũkamĩiga hau thĩinĩ tuciga hau ka box-inĩ kau mũico wa mũthenya rĩ coins icio ndũmenyaga kũrĩa ithiaga ũguo ikorera no ũkorwo wĩ na karimũ karĩa twĩtaga karimũ no ithuĩ tũtirenda ũkorwo na karimũ kau tũrenda ũkorwo na digital karimũ gakĩrĩu karimũ gakĩrĩu karĩa nĩ Finovate Sacco. Hena andũ aingĩ mũno monaga mbeca cia o mũthenya. Hena kũndũ tũthiaga tũkanyua gacai, hena kũndũ athuri tũthiaga tũkahurũka hwainĩ. Rĩngĩ mũndũ ũrĩa gũtũhea service kũu rĩ kona mũndũ ũcio nĩ acabu wega mũno ngamũtigĩra ciringi 100 kana ciringi 200. Ndamũtigĩra ciringi icio 100 kana 200 rĩ andũ aingĩ matuĩkaga accountable na mbeca icio. Tondũ nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ heirwo tip yakinya ciringi 1000
kana ciringi 500 o muhiyo no muthenya no riri mundu ucio akiuma hau njari ndari na kaundu kamuhete discipline ati ciringi ici ciakwa ri ni cia gwika ni cia kuciroria na njira ino gukora acihuthira oguo cionire na ihenya ri acihuthira oguo ringi gucemania ni mutumia acemani na mundu urendia tukuo twake haria ni tauni ni rwa makobari teraini ona karia kaurara ni gathaka muno karia ndingitiga agakua no riri korwo aima na handu ahetwo ati umuthi uyu hena handu ndirariha kindu kina kana he handu ndirasave tubeca twakwa twa gwika undu muna korwo he handu ahetwo a very good platform mundu ucio no athie kuruta ciringi cio ciake 500 agure gabura haria town one acadi kuruta ciringi ciakwa 500 tondu mbeca ciringi 500 ri ingicikia hana ri ni ndatiratirukia kana ndongongerera kigina giakwa ndireka undu fulani koguo gitumi gitu gia kwanjiriria sako ino ni undu wa tubeca tu andu monaga o muthenya tuhuthire na njira ria yagiriire ni undu wa rucio rwitu tondu rucio rwitu rwathie rwituhite maundu marathie marituhite matirathie mahuthite koguo ni tuku need kindu giothe urona mundu gigatuika very accountable yes na ona tukithi na mbere ngona ati ona kindu kingitwa hi tuthi tukagire mwena wa sako hihi ni kindu gitagwo return on investment kana kumenya ndaigithia mbeca ciakwa kuria itigacoka igibao na oho ndina mieke kana kwina gitaga opportunity cia kuona rweko ni ngundu hena advantage ya gukorwo mundu akigithia hi ona sako yes kwi advantage nyingi muno cia kuigithia thini wa sako na gwi na sako ciothe itihanaine niguo o sako ni ri products ciao iria yendagiria members ciao na product icio ri nicio citumaga cigucagiriria mundu atuike member wa sako fulani undu wa mbere sako ni koragwo na registration fee okay tukuingira uguo huru acha sako nduingiraga uguo ni koragwo na registration fee niguo wetagio registration fee thini wa sako ni undu wa ki wetagio registration thini wa sako ni undu wa kindu kimwe tondu nawe maundu mari uriheagwo thini wa sako iyo uriheagwo mena mahuthahuthite gukira mundu utari member koguo for example agikorwo uheagwo loan handu na 14% sako ni ukora interest ya sako ni muno niki kindu kia mbere wa member wa sako iyo koguo ona tubeca tu turaheana ri hena itemiria wa plate niguo tubeca tu tukorwo twihotwa kuheana kiu ni kindu kia mbere kindu gia keri thini wa sako ri taru ito ya Finovate sako ri hena product twinacio very good products iria watuika member hingo ciothe twakorwo na kaundu tureka urikorwo wi mundu wa mbere gukumenyithia through bulk SMS ati twina kaundu tureka na kaundu kau gekona koguo ri kaundu kau tureka ri kahano na turatwarithio so that is another advantage of a sako maundu mothe thini wa sako makoragwo mena advantage than wigithitie kundu kungi koguo sako has so many advantage agiko ni gukomba roni thini wa sako gukomba roni kwi raithi muno taru sako itu ri heane example na sako itu ri roni rwaku to mwaka uke branch itu twirenda gukomba roni wakinyia kahinda karia tugite wagirwo gusave na ithuĩ kinya kahinda kanari na ithuĩ sako itu tirora savings ithuĩ turoraga your statement nwanyita koguo tutirakwira ati handu ingire haha usave mbeca ciaku cikarage hau turakurora ni mbeca ciaku uri uranaga maundu maku koguo ithuĩ tukarora statement yaku rĩrĩa twakinya gukuhe roni koguo ri roni ritu uku apply rathimu-ini tukuhera thimu-ini watu kuihuria maundu maria ona maratathi me process roku kila kindu ni thimu-ini through our app niguo app iria gukorwo na mundu thimu-ini yake okuria ri to mwaka ukorwo wi Nairobi ona ukorwo wi Canada kana ukorwo wi US kana ukorwo wi Mombasa kana Githumo maundu mothe ukumekira thimu-ini yaku ukusavira thimu-ini yaku ukuithindurira thimu-ini yaku ukuapply roni thimu-ini yaku ukurihira roni thimu-ini yaku ona wenda mugunda maundu mothe ni thimu-ini yaku Urareri wa Kameme TV gakihoka tene wakorwo ugithoma undu umwe kana megi uhoro wa kuigithia kana gukorwo mbeca ciaku ugistwara kuria mwena wa sako wa mbere ni ati riria wakorwo ukiingira kuria ni gwitego kindu gitagwo registration fee na ni ya ukorwo gutithia ukorwo wi member wa sako eyo nigetha na maundu maria uragikirwo kana motungata maria uraheo ni manjira bacirire ona gukira wigithitie mbeca kundu kungi turathi na mbere na kwaranĩria na Peter Mbugua wa kuria mwena wa Finovate
Finovate Sacco na njitekeria ngumenyithia tugithiaga na mbere o tukiaragia ciĩgie mbeca ndina ciringi 150 gukunegereria kahinda gatari kuraihu guhaririirie na mbeca ici no ikorwo iciaku na njira ya kuingira kuria thini wa M-Pesa yaku hari ha paybill wikira 7716393 account name nayo wikire pata nacio ciringi wigithie 100 7716393 account name wikire pata ciringi wigithie ciringi 100 nawe ukorwo na kanya ga gukihotanira mbeca ciaku ciringi 150 iria gukuhurira thimu gunegererie kahinda gatakiri kuraihu o guthambithini wa Kameme TV tugithia na mbere kumenyithia ni gukunegeria mbeca icio njitikiria kumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited rumena Masinga Meadows na ni phase 2 aria me kilomita imwe tu kuma barabara-ini ya Arami ni buroti cia 50 by 100 uranegerio na ciringi 100 na ukorwo ukigithia na ciringi 15 na warikia balance ire gutigara urihe gwa kahinda ka mieri 6 ni marakuhe discount we ukugura cash kana we ukugura munyitanire na gikundi gyaku na buroti ici kundu kwiriga tondu kwina mai kwina thitima ona maundu maingi marigicirie buroti ici no thia kuona muthenya wa Wednesday na Saturday kuma thaa 2 hatakiri na marihi na ohoraji ikiri kurira wathi kuona buroti ici ni mari office kuria mwena wa Ruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative nikuo ungithii umacerere kana ungenda kwaraniria nao na njira ya thimu ni kugerera namba ciao cia thimu na nicio 0704 554433 0704554433 kana 0703 554433 0703 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own newega ukorwo keraniria nao nigetha ukorwo ukithia kure mwena wa Masinga Meadows phase 2 na gakuririkania tukire live kure mwena wa Facebook page itu no thi na mbere na kwaraniria na ithu uturia kiuria giaku kigi uhoro wa wigithia wa sacco no koragenera na bwana Bogwa nigetha akorwo agigucokeria na Twitter tukire ku na ni Agnes Nonsizi no waraniria na ni no gukeraniria ni kwendana bugu haundo no tire ukiaria ni ati ni mwathire through process daihu muno na gukorwo mukiona maratathi maria magiriire kuguo na kaingi hihi twanona ona na maundu mane monekaga andu maigithĩtie na sacco itari na uigiririki hihi nikio hihi process iyo koragwo idaihu nigetha mukorwo mukigana maratathi na tuona mundu angioka kwenda kuigithia na inyuĩ angimurora kuria kuroragwo he kindu itadirikana site ya kura sacco ri ni kumukora ku process iyo ni yari ya gutitirithia ati mwina uigiriru kuria wagiriire thini wa sacco ri ni kuri sacco nyingi twanjagia kana cianjagio no ringi wakora sacco ringi ni yoka niguo ni eka maundu matari mega so process iria ikuo muthi uyu ri ni process very detailed ya kwenda kumenya inyuĩ murenda kwanjia sacco ri ni inyuĩ na taro ni murenda kwanjia sacco ri sacco ya nyu murenda kumianjia ihana atia na ya gwika atia niguo koguo process iria koretwo ikuo kana iria ikuo muthi uyu tondu ona sacco ciothe ni irekirwo thini wa digital platform ni process ya gutuma mundu agithi kuigithia na sacco muthi uyu amenye sacco yo ni thuthurie sacco yo ni ndore ni thirikari na njira yagiriire koguo mundu in a very safe on the safe side akenda agithi kuigithia thini wa sacco ti process ihuthu ni process very tiresome rege mundu wothe ungikorwo utari mundu patient ndangihota guthie kumithie through tondu ni maundu maingi muno mararorwo muthi uyu mundu gwituika ati riu ni waheo rutha riu no thio cooperate sacco na ngakiona ni teithagiriria gukorwo riu ona riria mwanjiriria thabari ri mutigakorwo mugikigiana na mundu raigithia othini wa sacco yanyu kuria atiriri gutiri na wigiririku koguo warikia process iyo ni uguo riu no hindi yo ni wakorwo uhetwo green light no operate warikia kuheo maratathi mothe warikia kurorwo kana inyuĩ nyewe directors mwena wigiririku na riu mwiro no muhingure branch muheo marua to no marua ona kuhingura branch ni marua andu maheagwo mwaheo marua riu thi muhingure branch kundu kuna inyuĩ safe kila kindu ni githirwe Rari wa Kameme TV ngakihoka ati ni rathi na mbere na gwithoma undu umwe kana meri ni rathi kuigithia na sacco o yothe kana ni Finovate kana ni sacco ingi ni wega gukorwo ugithuthuria kana mena maratathi ma gukorwo magigutungatira uria kwagirire tondu kaingi twana kiona maundu mukaigithia mbeca cianyu na mbeca cia mundu ithiginirwo ni mbeca nyingi na ni wega ugagithuthuria ugakimenya kuria uraigithia mbeca ciaku twitikirie twambe tukunde tumai thaa ici tukembe tuikirie o hanini tugicokereria na bona Buga ni gukorwo agitutariria ona products iria makiri nacio cia gufa
kubashirira wewe na mbeca nini kana we na mbeca nini nyingi na tukiuga gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi na mbeca ciothe no ukorwo ugikeigithia ndukae kunyeganyera mutambo reke twambe tuikirie o hanini ni tugucokeria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's millimeter. Take this opportunity to thank the Tatua Tatu because of the effort they have put in giving at least a hand into the teachers to promote the well-being of the children. We are thanking Tatua Tatu for making sure that the children are comfortable when they are doing KCP. Thank you once again. The candidates now are more than prepared, and we want to say thank you very much. May God bless you. May God add you more so that you can also reach more and more people. Asante sana Tatua Tatu. Where are the sandwiches? Did someone say sandwiches? Hey. See these sandwiches? They have gone to groups of school, Lala. You can say that again. It's Broadway's 50-50. Ni mkate ingine tamu tu sana. Imemixiwa na white flour na brown flour in every slice. Jibonde V50 with the tastiest bread in town with less sugar, enriched with essential fibers and nutrients, and packed with energy. Broadway's 50-50, the best of both worlds. I'm finishing for everyone, I swear. Broadway's, baked with heart since 1958. Nuri werireria kugura broti mwena wa Thika. Lesedi Developers Limited maragwitira broti mwena wa Marafa Thika, kilomita 4.5 kuma Thika Super Highway wigireire exit 16. Goko broti urenderio na thogora mwega fiu wa 550. Goko gutiri kindu gutari, mathukuru, mathibitari, shopping center na teri ni red soil. Na njira nguhi broti cie kundu gukurite kwina mai na thitima no giteri we sawa na fara ni njega. Lesedi ni magwitikagiria kuriha deposit balance ukarehana mieri 12. Kuona mugunda ni o muthenya hatari marihi. Uhoro makiria tucerere Thika Town, Thika Bazaar Plaza second floor. Ko book site visit andika kiugo Thika utume kuri 23934. Eni andika kiugo Thika utume kuri 23934 na ni ukuhurirwo ni Lesedi. Securing your future na Lesedi.
Wiroreri wa Kameme TV ni twagicokereria ithiini wa ikereka riria Boy wari kiratha thiini wa Kameme TV. Turathii na mbere na kurunga ciĩgie Sacco. Twina Peter Mbugua uhoro wa kuigithia na mabata ma kuigithia muno mukiria thiini wa mwena wa Sacco, especially we wonaga utanaga mbeca kimajika ati mwisho wa mweri na mushara no hote kuhonokia gibao ciringi 50 ciringi 100 o mweri mabata mako na kamuingi koyaga ndiri tubeca turia tunini wena tuori ni atia ungihota gwika na tunathi na mbere na gutwarithia guku thiini wa Kameme TV Facebook page itu ni ngamwona mwiku thiini wa mutambo muno makiria tukenagariria wi hau gatwirorera no gatwira wi mwena uriku no kagayana na mundu ucio gitondu ndete no tutiendaga kwigira tukiri aika tukeria cigie mbeca no ndirakuririkania ndina ciringi 150 ngunyitire ciringi 150 gukunegeria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu riria uthi thiini wa M-Pesa yaku wikira paybill ya 7716393 7716393 ucoke wikire kana wandike kiugo pata na ciringi wikire ciringi 100 na nino nzizi wangethe ngunegeria ciringi 150 7716393 account name ukwandika pata na ciringi wikira ciringi 100 na nino nzizi wangethe ngunegeria ciringi 150 tugithiaga na mbere kunegeria kaida takire kuraihu ni wega muno ukoro wina kanyamu thiini wa muhuko waku. Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ni kihet nginya igatongoria kaheo nginya ngerenwa ya Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier yothe. Mabati maya ma Penta ni magikiro kiiguru na mena warranty ya miaka 15 he geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na mabati maya matihunyukaga. Mithemba ya mabati mena unaita Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na magiukaga na marangi matiganite. Ningĩ maguthondekagira mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na ni makurehagira o haria hothe uri Kenya handu ya ruma hatari marihi na matari na makurehagira na thiku nyatu kuma wa mahe order ni urihaga deposit ya 50% ishinge urihe makinya mabati gwaku ningi no urihe o kahora nginya ukarikia na warikia makurehere mabati maku no waranirie nao kugerera namba ciao cia thimu nigetha ukorwo ukigura mabati maku na nicio 0700883399 0700883399 kana 0711883399 email sales@pentamabatifactory.co.ke no madikire ku ni Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta kereko ni thiri jitekiria ni nonsizi wangethe negeria muhotani bitu mbeca ciake ciringi 150 na nikugerera paybill ya 7716393 account name pata na ciringi 100 uraigithia 7716393 account name ukaigithia pata na ciringi ukaigithia ciringi 100 na nino nsizi wangethe gakunegeria ciringi 150 na ndakira kunegeria muhotani witu wa muthenya wa umuthi na niwe witagwo Abigail Mugoiri niwe wihotanire mbeca ciake ciringi 150 na baga kiringi na 775 na niwega tukiaranirie nake tumunegerie mbeca ciake. Abigail we mwega bebana sio we monore kwa Abigail witu mwenda Naivasha Naivasha ha oha tauni nikiwekaga kumona wa Naivasha tururagia tuvesi na tuboxa aha ni biashara njega ni gukoretwo ukigithia na pata muthenya wa umuthi ni kugeretie aha no ririkane ure wikire no ndirikane tatariria hanini vile hai kwa M-Pesa niguo dekira paybill 771639 account dekira pata niguo amount dekira 100 niguo ni ukorokete wira Abigail umuthi ni ukoretwo kiruria nguo ciaku umuthi nyuma nyumba kindu thainya cia rucini koguo tigetie ithaa rimwe tugetikire ngugemerie ithaa riaku ngunegererie mbeca ciaku ciringi 150 thank you karibu sana thank you no wehotanira na ukorwo na muthenya mwega uroremia gukumia mbeca ciaku kwa cia guteithia thank you no githi na mbere na guthaka nigugeria ringi asante sana
Onawe mwiroreri no ukorwo na kanya kau kugithie na mbere na guthaka nigetha ukorwo ukihotanira mbeca ciringi 150. Jitikiria tuthi na mbere kwaraniria na bwana wa Mbugua tukiari uhoro wa kuigithia mwena wa Sacco. Ni ukugite bugutanikirio hanini o Sacco ni tofauti. Sacco ni ri o product ile koragwo igibashirira andu ayo. Utuganu wa Finovate na Sacco iria ingĩ nĩkĩ na ingĩenda gũka niĩ ndĩta nonsizi wa Ng'etheri nĩkĩ kĩngĩgucĩrĩria ũguo njoke ndengerete nĩ products irĩkũ mwĩ nacio? Very good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũndũ wa mbere ithuĩ tũtongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo transparency. Umanĩru nĩguo nĩ tũrenda ũndũ wothe ũkorwo gwĩka thĩinĩ wa Sacco itũ rĩ ũkorwo we mwenyewe ukiwona uteko involve mundu ungi ati niguo menye angĩkorwo nĩ ciringi yothe ũngĩkorwo ũkĩigithia thĩinĩ wa Sacco itũ rĩ nĩ tũrenda ukorwo ũkĩmĩona uteko ni involve kana uteko involve mundu ungi ati urona kindu twitaga statement yaku yothe kana nĩ ciringi 5 wekira thĩinĩ wa one of our products ni urana statement yaku no kona balance yaku thĩinĩ wa system area gukorwo thimũ-inĩ yaku koguo ithu twina products different na tukwanjia na product ya mbere area ni Forza product itu Forza ri ni ta current account Forza irugamagirira financial front office services something administration very good front office service administration very good so Forza ri umeoperataga uria uoperataga M-Pesa yaku kana your current account thĩinĩ wa bengi koguo ati ndiguga ati no kuigithia ngoigithia ndire na uria ti ati ndingĩruta mbeca aca Forza itu udepositaga thaa iria urenda no rutaga thaa iria urenda koguo no deposit thaa ici ugikinya haha hari urathire ugona mabataro maku ugenie nĩ guta mbeca ciakwa hatire any restriction you save when you want that is deposit na uka withdraw riria we urenda tuthie product ya kere tondu ya mia mathani mutatengeretie product ito ya kere ni ya code facility code facility ri tukianjiriria haria kianjiriria ni ngwiriria atiri wira itu to basete na kindu gwitwo experience experience itu ya mbere yari tenant na landlord ni magianaga magucanagiria magitania tubeca na rimwe ti kwenda gukorwo mundu ndacivite we niguo tubeca twake uria twagiriire kana ni asevite no gwikinya mweri 28 arage na emergency rahuthira tubeca twa landlord no tubeca twaku twa landlord ungituiga handu tararuta athu ona kungethia atia tu tutingiuma koguo no kombire kundu kungi tu tutingiuma tugathondekera member witu code facility iria ati ina restriction ino drama operate ta Forza ina restriction ati no urutire mbeca ciaku mweri 1 kana mweri 2 kana mweri 3 mwambĩrĩrio wa mweri tu between date 1 and date 3 gutire hingo ngĩruta mbeca hau iria ũigithĩtie mweri ũcio ũhĩtũkĩte gĩtũmi kĩrĩkũ twacĩkĩria mũico wa mweri kana kĩambĩrĩria kĩa mweri rent nĩguo ĩrĩhagwo rent nyingĩ ĩrĩhagwo Kenya by mweri 5 koguo by mweri 3 ũrĩo twakũhe rũtha rwa kũruta tũbeca twaku tũrĩa ũigithĩtie ũrĩhe landlord waku na tũbeca twaku rĩ ũngĩkorwo wĩ member witũ tutwarane na ithuĩ wega rĩ tuone thutha wa mĩeri 3 haiya member witũ rĩ nĩ member mwega na rĩngĩrĩha rent yake ciringi 20 na nĩ aremererwo mweri ũcio rĩngĩ ndũrarĩ mwega ndanahota gũsave ũrĩa kwagĩrĩire koguo thĩinĩ wa ngiri ciake 20 rĩ ahotete gũsave ngiri 5 koguo ena ngiri 15 atarĩ no tũkũhe karoni ũhote kũrĩha tũbeca tũu twaku kwĩ landlord mũtige kũgiana na landlord na tũkũhe kahinda karaya ga kũrĩha tũbeca tũu twaku na interest rate ĩthĩ mũno no condition itu hau twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ithuĩ watwĩra ũrenda gũkomba mbeca cia kũrĩha landlord waku koguo ndingĩcikomba ngeke maũndũ mangĩ tiga gwĩka maũndũ mangĩ ithuĩ tingĩkũne mbeca ũtũnengere account ya landlord waku tũgwĩkĩrĩre mbeca aya kirani nĩ mani kodi no anyita tũbeca tũu wakomba rĩ ũgũtũrĩha na mĩeri 6 na 1% interest koguo tita ũrĩa ũthiaga handũ hangĩ ũkoya tũbeca ũkerwo ici wakomba ũmũthĩ by mũico wa mweri no mwaka ũkorwo ũcoketie no ũcokie na mbeca cigana na interest igana ona gwitũ nĩ 1% na gũcirĩha na mĩeri 6 twina facility ya twina product ya gatatũ ndio nĩ randorera matha product ito ya gatatũ nĩ ya school fees ngwĩrie tũrenda kweheria andũ stress kuyo no rĩhe bithi ati no ũrĩhe nyũmba yaku ũtarĩ na stress no ũrĩhe fees yaku ũtarĩ na stress fees itũ rĩ
turakuhe facility ya withdraw mbeca ciaku after every 3 months niki gitumi kiratuma mbeca ciaku tukurokere thiini wa mieri 3 tondu urenda guci save tamu patam niguo karihira ciana mwana waku kana twana twaku cukuru niguo na mbeca ciaku thiini wa mieri 3 ya thira ri na ungikorwo utahotete kuhingia uri urendaga ri not ona hau no tukuhe karuni karia kau ni tukuhe kahinda karaya hanini ga kuriha karia ukuriha na mieri 18 no nayo condition ni atiriri tutigakunengera mbeca ugatuhe account number ya cukuru yaku twikire mbeca kuu na kiona product ni nyingi mwina cio ekejeri ya mwicho tutaikio ja okay ndicigwete tu twina product ya holiday niguo twina product ya asset investment twina product ya jijenge niguo twina product ya donate niguo na ningienda muhe kahinda kange njukendekie turikirio horo ucio ni wega muno makiria no ni wega tondu na mundu angienda kunyitanira na inyuĩ hihi ni njui ni mukire na namba cia thimu kana office no twire thiini wa kamera ya mbere nigetha mundu ngienda horo muno makiria ri akiamwaririe thiini wa namba cianyu niguo wabici itu ri twi wabici imwe no nturenda kuhingura branches tondu andu ni merete guka thiini wa wabici no sako itu ri to muhaka uke wabici gwitu no wike maundu mothe wi kurio ri gutira mafanyia kana wi Kenya kana nduri Kenya wabici tu Ngong'u nyumba itagwo Anselen building wakinya hau ona ndukuria mundu ni kuona a very big advert iraiga wabici ya Finovate Sacco namba itu ya thimu ni 011 48 92 664 iyo niyo namba itu ya thimu so kera ringi rimwe 011 48 92 664 niguo iyo niyo namba itu ya na nijio ni mukire ni kuri muri social media kundu guothe mwina website twina website itu ni www.finovatesacco.com niguo ni ngatho muno bwana Mbugua turiona kahinda kangi tuikare thi tukorwo tugitetanga muno makiria agicoka mwena wa Ngong'u ri tukimageithie muno makiria nigumageithia muno na ni twendagia yogurt na kambuni itagwo Hoitsip yogurt twina restaurant Kiamburu ni itagwo Hoitsip niguo koguo andu karibuni sana manyue kahawa gwitu niguo ndakena muno asante sana thank you very much ndari wa Kameme TV tukwanagira na Mbugua cigi kuigithia mwena wa Sacco na tutariria mena maundu maingi muno mwega mabacire koguo ni wega wakorwo ukigithia mbeca ciaku handu igukoro yigucienda tugithie na mbere kwaniria guku thiini wa Kameme TV na ngai kuririkani ona tukirunga ciigie mbeca turi onacio gukunegeria kahinda gatakiri kuraihu ni twanegeria muhotani witu witagwo Abigail kure mwena wa Naivasha wahota gukorwo hihi we niwe gunegeria thiini wa ithari ciringi 150 ndukigira thiini wa thimu yaku hare ha M-Pesa wikire paybill wikire 7716393 ita paybill namba yaku account ucoke wikire wandike pattern nacio ciringi wigithie ciringi 100 account ukwandika pattern na ciringi ukuigithia ciringi 100 na nie no nsizi wangethe ngorwo ngigutuga na mbeca ciringi 150 iria ngukunengereria kahinda gatakiri kuraihu koguo hanyuka wiki uguo nigetha ukorwo ukihotanira kana ngorwo ngukunengeria mbeca icio kahinda gatakiri kuraihu guku thiini wa Kameme TV na ndera tucenjie ngia o hanini twarie uhoro tukorwo tukiruma hihi kaingi makinya no tutie twoke wari na njira nyandanduku na ni uhoro wa migunda na kaingi ni uria hihi ngundu ikoragwo kana ona indo iria mundu enacio ikoragwo ikigayo uria riria mundu atuika wa kuhuruka andu aingi kana mundu atuika wa gukua riria mundu akuari akorwo hihi na wiru kana atari na wiru kana ni akoretwo ni araugite indo ciakwa iguthie haha na cikorwo kana na mugunda wakwa ngugaira ngania na ngania process yo ya kugaya indo kuma kwi mundu withireire ri gatuika ati ona ciana ni ciagairwo mugunda waithe na ciatuika gukorwo mundu na title yake gukoragwo kuhana ate na nie cia migunda ndikoragwo ngihota kwandandura muno tondu ni ngoro wakwa ni gutabaria ni gukorwo giteithĩrio ni Steven Kigathi uria niwe surveyor kure mwena wa Hot Step Holdings na nowe CEO kure mwena ucio na ni njui ena kana ni akoretwo na experience ya kahinda karaihu ni njui anakorwo thiini wa gukorwo akigaya migunda ona igitigitwo ni andu hihi magithire ni agututariria process yo ikoragwo ikihana atia koguo agikorwo na ni njui ndeto ciige mugunda ni ikoragwo tugana na githungu ni business ikoragwo very emotive tondu mugunda na ngundu gutire mundu tendete gukorwo na handu hake ni wega tukorwo tugikiarania koguo ngona kiuria giaku kigie ugai wa mugunda especially mundu uria withireire kindu gitagwo succession ri
tugukorwo tukiaraniria na Steven ni wega tukithie na mbere tumenye atiriri uhoro wa migunda ri uikara atia Rakigathi. Yes, Nonsisi. Good morning. Good morning to you. We mwega. Ni ndi mwaro. Okira wega. Niguo. Tatiga andu akwa kura hostep. Na thayo. Niguo. Makiria ng'ano ciao. Na ndi na thayo. Mwatukiria ke kuria hostep. Kuria no mwira tukina meyo mingi ya ukiendia. Niguo. Wakinitaga mondo magure. Kuria ndia. Niguo. Ndia no nikwo ndathomeire ni ndikwi wega muno. Ndigire ukirera thomira ni andu aria mari kuria ati nikwo athomeire. Eta gocikiri yake. Riu thikũ ici ndirendirwo ndĩtagwo mĩrĩthũ ĩretwo nĩraheirwo rĩtwa rĩngĩ nĩrĩo ndĩrageria kũririkana ndikae kuga ũru tondũ rĩngĩ ndaugire aca nĩ wega mũno makĩria koguo nĩ ngwenda wambĩgĩithie mwĩroreri nĩguo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithie rũcinĩ rũrũ rwega njĩtagwo Surveyor Steve Kĩgathĩ, Director wa Hostep Holding Limited, kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda mwena wa Kikuyu na Kiambu na diaspora. Thank you muno. Karibuni sana kwenye show yetu. Niguo. Nĩ njũĩ wanatabaria ndeto ĩno mũndũ nĩ akua na nĩ atiga indo. Twaria ona tũrĩ succession. Nĩ tukiuga ona succession rĩ. Nĩ kuga atĩa na njĩra hũthũ. No cigo cia gĩthũngũ rĩmwe nĩ Nĩ tũhaga. Ĩkũnĩ gĩthĩni mũna cigo cia gĩthũngũ. Niguo. No kiugo succession nĩ kuga atĩ nĩ mũbango kana mũtabarĩra ya kuoya indo iria citirĩ mũtigaire ithiĩ he mũndũ wĩtagwo beneficiary. Na beneficiary nĩ mũndũ ũrĩa mũgai kana mũndũ ũrĩa entitled kuoya indo iria cia mũtigaire yagĩkua. Ĩyo nĩ tabarĩra ĩgathĩkagwo njega nĩgetha mũndũ ũcio eke atĩa oya indo icio citirĩ mũtigaire nĩ wĩtagwo succession thĩinĩ wa mĩgũnda. Okay. Mũroreri wa Kameme TV ngagĩkũririkania tũranora ciĩgiĩ succession kana rĩrĩa mũndũ atuĩka wa kũhurũka rĩ indo ciake kana mũgũnda wake mũno makĩria tondũ surveyor nĩ ohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa maũndũ ma mĩgũnda rĩ ĩkoragwo ĩkĩgaywo atĩa na kaingĩ ndĩrona he mawatho marĩa customary mawatho ma ũndũire witũ na hihi nĩ makoragwo magĩtwarana hihi na mawatho ona ma thirikari nĩgetha mũndũ atiga mũgũnda wake rĩ atigĩra mũtumia atiga ciana atarai na mũtumia atarai na ciana rĩ mũgũnda ũgũkorwo ũgĩthiĩ nao na ona kahinda kau koya kahinda rigana atĩa nĩ abataraga nĩ death certificate kana nĩ gũthiĩ gwa chifu maũndũ ma mothe nĩ mũtũrarĩrĩria na Bwana Kĩgathĩ na ngagĩkũririkania tũkĩrĩ live mwena wa Facebook page itũ ya Kameme TV Kenya kũu nĩkuo tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciũria ciaku na kũmenya mawoni maku na hihi wanakorwo na kaũndũ gaka thĩinĩ wa family yanyu mũgakorwo hihi hena mũndũ wahurũka nĩ atiga mũgũnda mwatuĩkire wa kũgaya atĩa koguo thiĩ na mbere no ũtwarĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ experience ĩno rĩ ĩkoragwo ĩkĩhana atĩa njĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Bwana Kĩgathĩ. Haya mũndũ nĩ ahurũka na nĩ atiga mũgũnda nĩguo tũkĩorere rĩu hau kuma hau. Mũndũ rĩrĩa ahurũkĩte rĩ nĩ tuge mwene ena ithaka kato ithaka o indo ciake cia iria kwetwo nacio rĩ no itigĩtigwo itarĩ na mũndũ nĩ mambagia process ya kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ekũinheritwo kana nĩ maũthiĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo succession na cikoragwo maita merĩ he nyamũ ĩtagwo intestate. Intestate nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndatigĩte wĩiro na wĩiro kuga atĩ ndatigĩte mĩtaratara ya kuga no ũkagaya indo ciakwa ndandĩkĩte na wĩiro cikoragwo maita merĩ nĩ harĩ wĩiro ya kwandĩka kanua na nĩ harĩ wĩiro ya kwandĩka maandĩko ũgatiga wandĩka no wĩiro ya kanua rĩ nĩ batara maũndũ matatũ kana maũndũ mana. Wa mbere mũkorwo hena ira marĩ ho mũndũ ũcio akiuga ũguo tondũ ũkĩona Nonsisi mũrĩgĩ atĩ baba witũ atwĩrĩte mũgũnda wa Ngurumo nĩ wakwa mũndũ ũrĩa wa Kakamega nĩ wakwa andũ makorwo makĩra kuga ũrĩa baba ataigĩte kana mũtigaire watigaire indo ciake rĩ ũrĩa ataigĩte ũguo ĩno ya kanua rĩ nĩ ũkoraga maita maingĩ rĩ is an uphill task nĩ contestagwo mũno igoti-inĩ tondũ no mwaka wa mbere mũndũ ũrarĩtiga wĩiro ĩyo kĩndũ kĩa mbere abatiĩ gũkorwo mũndũ wĩna mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ wĩna mĩaka ya gĩbandĩ mĩaka ya gĩbandĩ na akorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna sound mind ti mũndũ ina koma atĩ araboco arie akorwo nĩ mũndũ wĩna sound mind na ningĩ na thikũ cia kwaria ciugo icio rĩ nĩ ibatiĩ gũkonsider igoti kana arĩrie thibitarĩ atigĩtie gũkua with 3 weeks na mweri itathirĩte kana arĩtie mĩaka 3 mĩthiru tondũ rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ nĩ akiri atĩ nĩ yaceko ĩgĩcenjio ĩno ya oro ndĩkorwo ĩ njega mũno na ya oro no mwaka ũkorwo ĩna aira tana arĩa marĩ ho ngiuga arĩa marĩ ho ũkĩaria ũrĩa waririe rĩ hakorwo na andũ a family aigana erĩ na nĩ hendaga andũ angĩ erĩ a nanja tondũ andũ a family no moka maige baba witũ atwĩrĩte ũũ
makorwo mena kaundu hinda na jeda niguo ni hendagwo mundu ungi wana kuria nja uria woka thiini wa court of law akiuge ugu mutigire aigite hindi iyo niguo eno engi ni ya kwandika written nino ni nyandike mona guo twiga hindi ino mathaa maya ri ni wega mundu wothe uramenya turu gukua ni no muhaka twaikua otora mundu agathurikia kina ati no muhaka twaikua gutire mundu uti turata nuhu kana mundu na nuhu ndaikuire niguo na remetagwo Ibrahim mundu abatie kwa indo ciake akandika ona matuko make ni makwiriria niguo akambia kuyaria na akandika na akiandika ri ni ahora signature acoka ni copy icio ri no athia negere wakiri nguri haha kwandika ri ni wagirwo ni guteithiririo ni mundu wina umenyo muno makiria hihi ta wakiri tondu kaingi kana ukinyita ibuku haria na bairo ukaiga ni eno sisi ndato ciakwa ciothe ni wagirwo ni guteithiririo joki wakwa ni habatie hakona undu uronekana ona wathi gotini contest ri ni valid niguo tondu wiru nyingiririe ikainvalidate ni igoti kuringana ore cioneka sina dosari kana cironeka itirie na wigirire kuora ina magesha mamothe fulani uguo mone batie kwandika indo ciake na akiandika ne batie na gwita mundu wa hakuhi nake muno na akandika kwa wakiri na akoirore ciake na akategenesha yake nyamu akaigwo thini wa custody ya wakiri atari yakua ri na ni abatie akainform mundu ucio wa ku muci etikitie ati nyamu ciakwa ciothe ciko wakiri fulani tondu ni indo nyingi igithii na wakiri wakiri ni mathia na indo aikondo hata uthi ukire mu kwina indo ciaku ri no agicenjia makimikora na ngamenya hihi wiro ni aigwo ni gukorwo document very ni ahitho ni secret ni ma ni gwagwo ni gukorwo kimenyeka eho no details kana maundu ma methiini wayo ri rwagwo ni kumenyeka koguo hihi ri wagwo ni kumenyithia ni mundu wa family kana ni mundu wihokete good umwire ni ndandika wiro no ni ndamiga kwangania kwa wakiringania uguo no ikoe mundu wa family kana mundu wihokete no ikoe mundu wa family no menya no sisi kuma hindi ya tene miaka ya ithirangite tio mahinda maya no wonaga na guka witu ni mathia makandikwo uka witu brother yake ri no igua ni andikwo mugunda wa brother yake atiriria akua ni okameka atia ukamagaira mugunda toru hindi ni mana gwitikania kunene muno hindi yo hindi ya tene na hindi ni gwakina maundu ni kwena migiro na kwena maundu utangiathire miario yaragio ni athuri acio tene ri guti mundu ngiathire control na uria mariti no sita mahinda maya riu mathaa maya unginagira mundu takiathi mugunda ni kuga ne kuoneka ho ni keruha koguo hindi ya tene ri maundu macio mari hotene kana yari oro kana yari riteni ni hakona mundu wetagwo muira na mundu ucio wari muira ari muthuri mugima atagithi kuhenania thini wake wa harira agithi kurio ciuria yes nijue mahinda ni macenjetie na no nyende tumurike uhoro uyu wa haha mundu ahurikwa atari na wiru ino reta intestate riu ni wakua wina hihi wina ngundu na wina indo itwikaga cia kugayo atia kana riu guthiaga atia kuma hau ni hari makinya maria megwete makwambiriria mundu arikie gwitwo na ndarikite nyamu itagwo wendikithia wake kana werithia wake uria indo cikagayo ito munathia ni wathia gwina accident no ni hindi akorana mundu na akuwa mundu mugima no ni mundu tuga na githungu death is inevitable ruri hingo ngiwa ati ngigiriria na utikiagite mundu mahamad matocio ni kuri njira igibangitwo thini itagwo menyetagwo probate kuga ati igoti ri process ya kuheana indo ciaku kwitukira watho wa igoti uria wikiriho mahinda maya no ni hakiri stages cia kwambiriria tondu wa mbere mukui ni abati gukorwo inyu mwakwirwo kindu kia mbere mfati utangena kindu gitagwo death certificate tondu ki no sisi wa giciaro no wahiro certificate no wakinya mundu ariwa no wahiro ka birth notification ka uthie na ko ona matani tikura uthie no maka ko menyekana ni waciarirwo ona mundu ima muhuru wa ariwa ni aheo certificate ota ya kihiko jigwa gwe certificate ithatu cia muhimu ya guciarwo ya kuhika na ukua ithatu niguo riu na ya tatu ri ni very important tondu ni mundu uyu kuma ya ciarirwo ndagite kindu ngundu akiri nacio koguo muhanganira nyamu iyo na niko igua atumia makwa mahikite mari eri ni hari mutumia ukoe mugi gukira ucio ungi kindu kia mbere ateng'enya ni kibande kia muthuri tondu kibande nikio nikio gathi kwena kio dethi tukiuga mundu ucio na kibande niwe hihi urakiri trust na mutigaire koguo kindu kia mbere muthi kwa register of birth and death mwakwa nyamu itagwo death certificate koguo muthia mukaneana gibande mukanengerwo to gibande wa ikua ri no iruke mu Kenya ru githia wa state icokaga kuria yakiumite waima hau ri mwagithie kwa yoroko chief sifa itura no hindi yo ni muikarite thi mwita family
ati kia mundu umwe wina mutwe mwega kana mundu umwe ukina uhiri wa maundu ma migunda kana mundu ugita kuithania family akakimeta makyo tongania agithire ri indo ici ciake to tukora gukirwira ri ni tukwambia ucigana na ndatigite wiro ndatigite kira igetia na atia ringi mutumia akiri oho cinaigagitwo cietwo ri magithi wa cifu makiuga atiriri ithu ni ithu cifu ni yake moi inyuothe cifu itura na gita hende getiga cifu mahothagio ri cifu no ino na bainya kuma hende ya moi ni wako na bainya tene niguo no ruthiko cega ni mathi athije muno ngane hana ni hokire ndingi muno ni hokire na andu ingi cifu ni akorwo oi andu itura ria kuguo ni amenya mwana giciarwo ona ni amenya mutumia we na nda na gaciari cifu ni akwa oi tondu wamba uthi kuonio mundu ni agire ni urire mburi ni akwa family members ni amoi ma Kristo othe mundu wothe wina uciaritwo kou kana muyetu kana mwanake kana he kana gacitwo ni baba otene na ni koike ni gakundu kou akaristwo hau akandikwo hau ona ile igitwo na nja no ikone ni hakiri koikaine ni kare kangania na negeci ne kwa baba ne karistagwo hau kana hinya wa kristo hau na uri ona tumieri othe ona tumieri othe na cina cio cio kristo hau kaigwo hau mwakiro thu muthi mucie ogota mugunda mwakiro thi muthi mugana migunda yanyu othe ogo ni wa mairo sava mugunda mukamenya ucio kuheo ng'andia ogo ni mugunda wana gukuma na kitisuru ucio guthi na mundu fulani ogo ni ngari ile yale yake ya tene KSS ya tene ni ko yake kaheo ni ng'andia mwaika the muci mukahota gwika atia kwa administer maundu macio me mothe muri inyuothe mwarikio uguo ri haha niho igua savia nake ni agitwo niguo mwakiambiriria gucoki haha kuiguithaniria ni njui unduire witu ni uri iria cietagwo customary law tondu wa mbere no ukorwo hihi mugunda uyu ona uragaiwo ri onake hihi agairwo ni ithe wao kana akorwo hihi ni mugunda wa kugura uria hihi ni ino cici ndutete wira kana kigathi ukaruta wira ugakorwo ukigura handu hana uria mugunda ucio usucceedagwo ri na wa kugura na wa gutigirwo ri ni hari utiganu indo cio iyo tigirwo ni baba wanyu ri ni ciaku niguo indo ciothe ugurite ni ciaku niguo na ciaku ri icio ni cio indo iria cina ciaku ibatie uko cigate ikigaya ona mathire mare na mo ri agayaga mathire no mwaka mugaya mathire macio menyewe mekurihwo uguo toko indo iria cironeka cina bata ona thire runi rwari hau mwirago muthi mugane ruri niguo muri ruri ru koguo ni indo ciothe iria mutigire atigire ni cibatie kuganwo no muthi twakiri horo wa migunda uhoro wa migunda na tukeri uhoro wa mugunda ri ni njui maundu ni macenjetie tondu iga haria ciana ri ni ciandikagwo ciothe iria hiku na iria itari hiku he aria hiku he aria matahikite na thiku ici ni kurarehirwo wa he biro na gikemwe nigetha tucoke twarĩrĩrie ũhoro ũcio tũrathiĩ na mbere ũhoro wa kwaria ũrĩa mũgũnda ũgayagwo mũndũ atuĩka wa gwĩthire kana wa kũhĩtũkĩra mũndũ wandĩkĩte wĩirũ na mũndũ ũtandĩkĩte wĩirũ nĩ gũthiaga atia twaranĩria na Savia kĩgathi tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa mũgũnda ũkoragwo ũkĩgaĩrwo na ngaithi na mbere na gũkũririkania no ndĩnakũgaĩra mbeca kũnengereria ciringi 150 ya gũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu rĩrĩa kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku rĩ gũthiĩ harĩa ha paybill ũgwĩkĩra paybill hũthũ mũno makiria ya 7716393 no kwikira ucoke ro wikira ciringi igana nimo ucoke wigithie mbeca ciaku ciringi igana nimo wikira account pattern na wikoro na kanya gunegeria ciringi igana ria 50 thitikiria gumenyithie cige Farmhold Ventures Limited aria mena Masinga Meadows na ni phase 2 buroti cicie kilomita 1 tu kuma faraini ya Arami ni cia 50 by 100 na ukoro kunegerio na ciringi igana rimwe na ukaiga deposit ya ciringi 50 na balance yo yatigara ukanegererio na kahinda ka mieri 6 kana ukariha kahinda ka mieri 6 ni ukoragwo ukiheo discount we uragura cash kana we uragura na gikundi munyitanite broti ici ikundu kwina mai kwina thitima ni kuirige na kwina maundu maingi muno marigicirie broti ici no thi wone muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi kuma thaa 2 cia rucini na ucoke wiho ni kuheo ranji kundu ukiona mugunda wi ndatheri ofisi ciao ikure mwena wa Ruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya kere kungethanira na bengi ya Cooperative na no ukoro ukiaraniria na Farmhold Ventures Limited kugerera namba ciao cia thimu nicio 0704554433 kana 0703
554433 ni 0704 554433 kana 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own igithia na ugethe gukorwo na kanyaga ukigira na broti ciaku tuthi na mbere na kwaria uhoro wa uria mpoda ugayagwo mundu atwika wa kwihurukira succession inheritance through succession haya ni twoka riu ciana ciothe ni ciaristwo na hena watho mweru wokire riu atumia no makoragwo magikate makiga mugunda niguo hauthia gate ari hau hasira warehetwo ni judge toka panel one ya 2008 na ne wa he mathai meho and the customary mathai ri tradition ya mathai maimeteketie ati mutumia nabati kugaya baba wao abati kugaya mwene kuria hikite na kapana ne arurire na kiuga ati akira isaiti kesi yari ho ya Rono vs Lonos niguo ara maigaito na kwa uti mundu no mwe wito mutumia ugika atia na akihũthĩra watho ucio wa katiba ya 2010 niguo na ake overrule uria gwathiite gwituika mutumia ni abatie kuba kiga mugunda tondu tuthengie maundu ma tradition tondu mathie tondu nake ni muciare niguo ni acitwo ota acio agi na watho ucio wiho nikio tuga atumia makiri mbere tondu onoko matikuya ati mura to taimwana taimakome ikuo ri at least mutumia no athie ningi ahurwo ni muthu wake na acoke kwa muci makiuga ati acoka muci ri ni nyamu ni kuigatwo we ni wathurite kwa mutumia nigetha uciarwo kundu kuu ndwathurite tu wethu koguo we ni right yaku ya ukorwo ukigayo mugunda kuringana na watho wa Kenya uria uheanitwo koguo ri mutumia abati kuya mugunda na mabati kugana uria maiko makibithania koguo hena watho ucio niguo na sifu ni agiuka ni muikara thi niguo ni mwako ni muiguithaniria mutumia uyu ena ciana ici na aya nio maciaritwo guku kuma hau ruo tugukinyukia kumagia hau he maroto metagwo kiria ihoya itagwo petition mukathi mugaikara mucie mugacoka mukamenya he mundu tagwo administrator uria utonyire mutiko mu headman thini wa buru wa muci wanyu mubati mucarie mundu tagwo prefect wanyu uria uri signa document ciothe kana uria uri romaga ithenyereria ya family yove mundu wina thayo mundu mwega mundu renda andu mundu ta utana ina cigonye mukamucagura he form ukuihuria form AP 80 ya kuhaya ya kugatiriri ni tura kuhaya igoti nigo njuginya mwitagwo probate ni process ya igoti nigetha mukinyire mwaheo kindu kiria murera gwikata kuhera mutigaire mukahoya ihoya na mugathi igoti ni muri nyothe mucagurite muri tu administrator uria munene wanyu mukira igoti mutige ni atigiro citu tuyuthanirie mugunda wa thubuke ni wangania mugunda wa kamango ni wangania mugunda wa radio ni hostep ni wangania ni muyuthanirie mundu macio mothe within 90 days after kuyuthania horo ucio na muna kinya dethi mugondo ucio igoti ni mutuma mugathi Kenya ni mwitagwo Kenya Gazette nigetha mutigaire atangatho ni yakwite officially oiga mieri 90 days ni mieri 90 days igoti rihana 90 days ugathi mugatangatha gatheti-ini ya thirikari ati mutigaire ni akwite tondu reke ngwire watho wa Kenya ugwa ati mutigaire ni akwite he mundu ungiuga ni akwire ndakwite akwa thina ukomena Kakamega ndagia sim na Kakamega na ni orire na hena kesi ndene ya gitaru mutumia atumia ri matigwe muthuru wake na agithie kuria Rwanda na ndege na gucoka maiga miaka ta 50 ya thiri na miaka ta 50 koguo mutumia ucio ri muthuru ucio na miaka ena ta kwini ta kwire no matingithie uitae ku tondu mundu ucio ndaki na document atigire ndena dethi koguo dethi hatiki maikara oguo migona maikara mataganite tondu ni agithire no watho wa Kenya buga atiri wina death certificate ni uguthie Kenya Gazette utagathe mundu uyu anirirwo ni thirikari 90 days akuyumiria riu ucio ni akuite agithie yumiria ati 90 days ithirite thirikari uyu mundu mukurathi riu watho we onako ni athie ri indo wake ni kesi ya miguna hindi kirari guku na ni mutuki ni wa Kenya kwa gibanda ya Kenya yote mundu ucio twinake ri ti mundu wa Kenya ni tutwire kwe mundu rokire guku na no ti wa Kenya tondu na ki koguo kire kia tumo ko mu Kenya ni ki ni kibandi kire tumo wa Kenya na wimete central ni kibandi ungithio ko ni watagatho thini wa Kenya Gazette ati ni ukuite ucoke we yumirie riu wira kunyuka wariuka faima hau ri no nciri riu ta hau ni ugwaturwo kana gutwikaga riu guthiaga atia hau hi no tukiuririe judge makiuge uthia magitarire guthiaga already Kenya ni kiumire watuka ni wikuire na ndokire kuyumiria no twere gwatiriri mundu wathi igoti-ini wathi tugiko hiki kanitha-ini ri ni igua ni watagatho
within period 3 weeks prior to the material date yake Niguo. ya kuikania haiko hati mundu ukiyumiria ati ni hingiti ni ngania ri mutwari kagatia athia na mbere akameka iki icuhi mundu ungiuka riu thutha-ini ucio ri eragwo we ni make he andu ina ngurukio muthe fulani koguo noguo uga Kenya City yoka thutha Kenya City yumite 90 days we muku niguo haya haki ya mundu ri niguo thirikari ikiuga igoti ikiuga ni twakiona hati mundu akiumiria koguo mundu ucio ni biu ni akuite niguo magithii nyamu itagwo letters of administration ya kuhe mundu riu hinya uria ume mucagurire andikwo thiini wa letters of administration atuike ni weki ni wori ko agithingata maundu manyu mothe after ningi 6 months ri ni mwira he form itagwo ya confirmation of grant no ni ya guteterithia confirm riri ogo ni mugunda ucio ndiakwa mugunda wa kuria kwa hostep ri ni ugayanitie ri savia netagwo kaga ni mugunda ucio ogo ni ta ikithano ri na mwimura ithathatu ri mwakigana mugunda uriku ucio mukaigua na gicue kia mbere ni kiang'ania yake ni kiang'ania gatatu ni kiang'ania thiini wa mundu uyu ri na nuthu wika ndina gike imwe ndina he kaburi gakandikwo shedu ikandikwo no wakirikana ga prepare wega muno igatwaro igoti-ini nigethe confirm ati ugu ni muyuthanirie aiko hena ngari yatigitwo ni kwari kuhatwa mihenjunge wa Kimani aiko hena mbia ciari kuo ri thikani hena between 3 to 6 weeks muko mwebanga nigetha mbia irutwo ki bengi no ndibata uthi probate ni uri thie igoti-ini muno no mugiari na civil na mugithi mwefanya mwetagwo certificate of agency yakuya ati no muheo mbeca muthi na mbena ki na kiria no riu tukiari horo wa njura kujuria atiriri ni mabati ukoma makiheo mugunda ucio niguo na ono hori process icio ni turariha waki ni kuri wakinyia akirihagia mbeca iria akirihagia na ni kuri igotiria taxes cia thirikari tiko cikiri nyingi ni ukuriha macio macio mothe na icio family members ira ma beneficiary ri mabati gukoma makigiciga magakiruta makagayana niguo indo ici gucoka igairwo riu indo ici kana mugunda uyu tukiarithia mutigaire ikoone na mutumia ri mundu wa mbere uri heagwo first priority ni mutumia wake ona ginya mugunda tondu we deputy niwe second from the command niwe DP wa hendio riu no ba ko hoki aiko ni atumia makiri makiria meri atatu ri oni magimenyagwo ni orume ukome administrator kiuria ni mutumia uronania certificate yo hikie kana thiko ici ginya ni wetene ni kwaguranagwo na butika ni kuri customer wedding ni kuri haria mwina certificate guthiaga atia tondu watho nonsense ni wetikiritie mutumia wa mburi tondu aburu no akuruta certificate kana iyo ndi no horo ni wakina hindi mutumia ni aguragwo na gwiku na mburi niguo customer marriage ni tikiritie niguo nega githie traditional wedding ni ugiciona ri kati ni citikitio ukamenya mutumia ni mutumia wa mburi ni hari no ya western ni twakiuga ati no maka ya thirikari no matugithi kwa AG na tukioke no twake atumia meke uguo tondu watho na kio makoma meke atia tondu mundu akiuga ni hikite ndakihikite ri maikara muthuri miaka 3 na tinda muhikite niguo no ru haha ni tukiraga tondu tukithie kwa cifu na cifu aba verify ni mutumia wa ng'ania koguo mundu wa mbere kuya mugunda ni mundu wetirwo spouse ni wetagwo mutumia wake na ciana ciake iria heanite na ni honguria atiri mwana ekorora muthuri ni obanite na haria na ukamenyekana hena na akamwitikira kamwira uyu ni wari wako na muona ini riu ni yakwa koguo ona kene entitled ona mutumia ucio ndoekaine ri no kubombetwo ri mwana uyu ni wa thakame eno mutumia no ekugaya no baba wao ni tukiwe ni uriku ona kene ikundagwo haguo niguo wakeri aiko muthuri uyu akua ndari kindu ni mumwo ni iri ndari na mutumia ndari na ciana ndari na ki andu aria makoma mahetwo first priority riu ni distant relative mamu wao baba wao brother ciake aria maciaranirwo nao baba amaciaranirwo nao aiko baba matakiri hori wagakihe ginya makazini make na ni hagithiaga hindi imwe nonsense wakora mundu ri ndari andu bao ndi kura imite enda indo nyingi no kwaro ri mundu na menya kura imite uthi hau hathiaga riu nake ucio indo ciake ciothe ciagwo ni state thirikari wa indo cito we ukiri wa thirikari ni mundu ni wa thirikari mundu wa thirikari ani ko igwa kwena andu ingi muno mena utonga muingi muno uthiagira uragira kundu kuru muno na thuria matene mabati matuthikirio munya wa muthi ni ya kumenyithia mutumia waku kire wina kio wagura ngundu na haria ha hostel mwirage ndi ari kwa hostel ndi agurie ngundu na baithatu
wathi kundu kungi ndekire mumenyerege mbeca icio no ukue nginya matowe kana ni uriki ni waigithirie currently na kesi ho na ndathi gucumunya wa muthi muthe ni akuire taitå atigire mutumia wake photocopy riu maranjuria ati original yathire ku riu twacaria kuria wathire ri ndoekenye kana ni muhiki ahire kana ni mutumia tunyu ndamenyekanaga na manja ati baba itu very tough ndatwageririe ari muru muno ni wega muthuri menya indo citu gwithi kuna cio ira mutumia menyitagia mutumia yaku itaga cina ciaku gacira indo ciaku ci handu hana kana utigire mundu umwe ta sabe atani muhokeku nego mwati mamu anya tigite na ke handu hana koguo acio mabati kuya mugunda mahinda maria mutigire agitotiga niguo na ngakiona process ino hihi ri tari ndaihu muno ni ndaihu niyo yaga rafri hiyo akaida kwambiriria uyitagikwo kiu ri nginya igoti rĩrĩkie process yayo rĩ ndĩmĩtie probate rĩ nĩ kubaga ta thikũ mĩeri 9 ĩrĩa mĩagĩrĩru nĩguo mĩeri 9 mũtumia ohanda kambĩrĩria process ya nega matige kamenye kona nĩ goka gekĩrwo harĩa tondũ no nĩ wega tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa process ĩno kugire ũkĩambĩrĩria no atĩ land is very emotive mĩgũnda nĩ ũtũmaga andũ mawagane nekia guthii na process ya githire igoti ni kori niki mwatengeririe process iyo mukiaga guthii mieri 9 nigetha honekana kana hena change of events kana he mundu gucenjie meciria kana he wirongi uguka tiga uria murehete na mugithii igoti-ini mwetu igoti-ini muthia muri inyuothe ari othe beneficiary na ari othe matigire mutigire indo iria marathii kuga ni maheo mathia mari othe na gwiko hena gathina waigua ni ndihotie kwaria ara makiaria niki hoto giaku wathi harehe jaji uweguo kona iguru wiarie uge hau tugo twari niguo na jaji yake urio tugo mwari thimu iguithanie tondu ni cianyu niguo no one kesi ya succession ni yari makiria ma miaka 30 mungi ya kuthimu iguithanie ri mundu mathia kwa ka mundu magatira ri jaji ri hingo etana maritwa thuthi wa Njiku Njoki Thumu Kamau Waceke gogoda kinya dana ko okari mukairuka mukero ucio tano okari di mumwethe aikone kurwa wali telefati akona medical report ati wedaga toika atia kwa pia igoti-ini na hiya Romeo ni wakiri wake na evidence yaku na affidavit yaku atiriri dana toika atia goka igoti-ini Murori wa Kameme TV tuthiete na mbere na gutabania ciĩgiĩ uria indo na muno makiria mugunda wa mundu uria wakorwo agithiira uria ukoragwo ukigairwo aria matigarite na hiyo na iko ni mutumia ena ciana ona kana ko na mutumia ungi ona iko muthuri ucio hihi ni akiri na mwana handu hangi agite mwana ucio ni akoragwo akigairwo indo na Savia ni athi na mbere na gututariria uria makinya maria matacukagio nigetha mugatigirira ati ni mundu ni anyite kiria gigiake na iko ni kaika gaku kana kanuthuika hatari na ngui na hatari na maundu maingi muno makiria guku thiini wa Kameme TV twathi na mbere na kwaraniria na Savia akigathi nigetha twarie cigie migunda muno makiria gakurikania tukire live mwana wa Facebook page itu wathie hau no ukorokeraniria na ithui na ukorwo ukiuria giaku gakumenyete na kwena morito maingi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe na riria riothe mundu arakuhurira thimu no waiguage undu kana rwimbo kana ciugo cia kumwikira hinya ugakorwo ukimwendithiria muthenya mwega na nigetha ukorwo ukwamukire tidia wega itaskiza tune yaku ukuhinya star 811 star 261 hash star 811 star 261 hash ukorwo ukiamukiria tidia wega itaskiza tune yaku ni star 811 star 261 hash nigetha ukorwo ukiamukira skiza tune no itaskiza tune yaku nĩ thengio mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio utari agukinyiria wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu kwamukira ciugo ici cia gukuhe hihinya star 811 star 261 hash hihinya star 811 star 261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya star 811 star 261 hash
Nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩrori-inĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Njĩtĩkĩra ndambũre ndũrĩkana tũtũme thĩinĩ wa mũtambo witũ. Mary Size gakuona wĩkũ mũno makĩria. George Kahumba ũkaigua say hi to my successful friend Savea Kĩgathĩ. Ngatho nĩ ageithĩka. Sami Kush kuma Njoro onawe nĩ ndĩrakuona. James Maina wanyu ikewe mwena wa Isli ũkaiga nĩ ũrakorwo ũgĩthama mũno makĩria. James Mururu ũkaiga we are together. Asante sana. Simon Gĩtumwaũra onawe. Anthony Kamauga muona wĩkore mwena wa muhindi mwena wa Hot Steps na ngĩkwena andũ othe me kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria mwena wa Facebook. He ũndũ ũkũgwetete tondũ nĩ kwĩnyirĩrie ũhoro wa kwandĩka wĩirũ mũno makĩria. No hihi nĩ gũthiaga gwatuĩka wĩirũ ĩno nĩ ti valid kana ina gathina no ri indo igaitwo kana mugunda ugaitwo ri andu magathi makaiga ndinaigua ta ndagairwo ha kuigana ugathi gotini. Thank you. Gwĩciria ye contest mũno ngwĩtĩra mbere ĩno ya oro oro nĩ kuga atĩ nĩ cigwa aririe na wakaigua mũndũ mũno oiga atĩ niĩ mũndũ maitũ agĩkua rĩ nĩ niĩ erire nĩ erire ng'ombe ĩrĩa aigire ĩgathi na kamau gakwa na hati mũndũ ũngĩ maiguĩte akiuga mũndũ wa thubukia rĩ ũkanegera ũkĩmani wakwa hati mũndũ aigwe koguo wĩirio nĩ contestagwo ona rĩ andĩkĩtwo nĩ roragwo nĩ majaji andĩkĩte was he in a sound mind niguo arĩ mwega andĩkĩte thibitarĩ-inĩ to he mũndũ ũngĩpushwo ona tũrakĩonio mũndũ ũngĩra arĩ mũrwaru hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ mwarĩ akamuoyaga akamũtwaraga gwake akamwandĩkithia irore na andũ ũcio the wiki yatwarwo igoti-inĩ kĩoneka hati mũndũ warĩ na wĩira koguo nĩ thie ya contest tu neka invalidatwo nĩ igoti ĩkerwo ĩno nĩ null and void tondũ ndeka atĩa tongori wa mbere wĩirũ no mweka na andũ aigana ana arĩa me hau erĩ a mũciĩ na erĩ anja arĩa magĩũta kĩ ũira na ndaigire hĩndĩ ĩmwe haha hĩndĩ ndarĩ haha nonsense tondũ ndĩkĩmũhunjia ona ira nĩ atatũ thĩinĩ wa ona kĩonoko nĩ tugaga ũhoro wa Ngai ithe na roho mũtheru na Ngai mũriũ acio nĩ makoragwo marigana nĩ mahoraga mũhũri na ngiuga hĩndĩ ya mĩgũnda handũ hena ũira nĩgetha mũndũ ũtuĩke nĩ waku ũmenye ũbatiĩ gũkorwo na title deed ũbatiĩ gũkorwo na mabu na ũbatiĩ gũkorwo na gĩtogo cati njega na mũgũnda wonekane aire makorwo meho hingo ciothe ũguo aire makĩria tatũ rĩ acio nĩo igoti ĩtambũraga angĩkorwo matikinyĩtie tatũ rĩ igoti rĩtigĩtambũra secondary nĩ njugire angĩkorwo mũira ũcio mũndũ wandĩkĩte wĩirũ nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 iyo no contest ni igoti kũringana na watho wa Kenya ũrĩa ũgĩte mũndũ wa mĩaka 18 no bati ũkoe kata akĩandĩka na nĩgetha ona tũgĩthira tondũ Jumatha mitũ matũtengeretie rĩ mũgũnda ũyũ mũtigĩri atiga ũngĩkorwo na thirĩ kana ũngĩkorwo na rũni kana korwo nĩ arohete naguo kĩndũ bengi rĩ ona ithuĩ tũragaĩrwo tũgayagĩrwo mani thirĩ ndũtharagio gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ wenda kũgaĩrwo iria njega ũguo nĩ agaya mũndũ mathĩna make ogo ndo ahikia mũirĩtu rĩ rora nginya mathĩna make ma mũthũke ng'ombe yo kena kamũkwa tũtikire mũndũ kwa 100% ũmenye mũtigĩire ngari ũrathi kũgaĩra na thirĩ wa rũni mũndũ nĩ aroete naguo koguo mũkigana haha nĩ mũgũthiĩ mũrore hena handũ handĩkagwo ũthiũ Google harĩa handĩkagwo atĩrĩ mathirĩ marĩa mũndũ atigĩtie marĩa unclaimed assets thĩinĩ wa Google ya nĩ ũgĩkũgu ũguo ũkona we nĩ atigĩte thirĩ handũ fulani mũ make sure nĩ mwathi either mwendie mũgũnda ũcio mũrĩhe marũni macio make kana mũgayane mũgũnda ũcio mũkĩra thirikari atĩrĩ tweke twendie mũgũnda ũyũ rĩ tondũ mathaa maya tũtitwara ũrĩa mũgũnda ũyũ twara ũrĩa no twĩka atĩa nĩ tũgĩbaga na kĩ na mũgũnda ũcio koguo no mwaka mwĩke atĩa mũrĩhe thirĩ Savea nĩ njũĩ ũũ nĩ ndereti tũtangĩrĩkia tondũ nĩ njũĩ ona ciũria nĩ njũĩ andũ mena ciũria nyingĩ mũno makĩria nĩ ngwenda tũtirihĩre na njĩra nguhĩ tondũ nĩ njũĩ waneka maũndũ maya ma gũtigithũkania andũ mena macira ma succession ũtũtirihĩre na hiyo na mũndũ angĩenda gũkuona kana ũke gũithie kũrĩa mwena wa Hot Step rĩ angĩkuona kũ mwĩroreri wa Kameme TV niĩ ndĩkĩrĩ mũgeni gwa Kameme njĩtagwo Savea Kĩgathĩ na niĩ ndĩkĩrĩ Savea wa ũtambũrĩre thirikari register Savea na wabici yako ĩkoragwo kũrĩa Kikuyu town woka nyũmba ĩtagwo Bar House hakuhĩ bengi ĩtagwo ya Unity first floor kũu nĩkuo tũkoragwo na ndĩkĩrĩ director wa kambuni ĩtagwo Hot Step Holding Limited ĩrĩa ĩna wendia na ũgũri wa mĩgũnda kũrĩa Kikuyu na Kiambu na kambuni ĩrĩa yũĩkaine ya kwendia mĩgũnda na nĩ tũkĩrĩ na wabici ĩngĩ ĩkũrĩa Kamangu nĩ njĩra ya gũthiĩ mũtarakwa wa umĩte Thogoto Thaithi House first floor wakũ nĩ ũtũkora wathire Muru tuna wabici ĩngĩ ĩtagwo ya ĩkũrĩa Muru harĩa social store building hakuhĩ na kambuni ciho cia mĩgũnda na twĩ kũu koguo namba cia thimũ nĩ 0723 309 556
kifugo mugwanja ithatu kifugo kenda ithano ithatu. Hostep Holding Limited, your genuine property solution. Ngatho muno munakiria na wacokari umageithie niguo asante sana mwiroreri wa Kameme TV hoka ati ni wakorwo ukimenya undu umwe kana meri na muno makiria twenda guikara tukiririkanagia turi andu akuriganirwo tugaikara tugikuririkanagia undu ndanyita ni wega ungienda tondu mundu gutire tagakua ungienda hihi no wandike video yaku no korwo na urumirire makinya maria magirire nigetha riria ugagithira ri ugatiga andu aku mena thayo na indo iria wagitiga ri makahota gwicikungwira na iko ni mugunda ucio matekura ciuria ucio ni surveyor Tumanaki Kigathi ndo bakorwo agitwanda ndurira ndeto iyo kumenyithia ndio na mbeca ciringi 50 atira kunengeria riu ni ndagika tunatara na ni ciringi 50 ukugia na njira ya kuigera kura thini wa M-Pesa yaku ugekira pay bill ya 7716393 ucoke wikire account name ukwandika pata na ciringi wikira ciringi 100 na ucoke we hotanira ciringi 100 ria 50 uko thini wa Kameme TV 7716393 account name kwandika pata ciringi ukira ciringi 100 na ni no sisi na kihumo ri turakunegeria ciringi 150 kihumo niwe minister witu wa gukwa finance no guka na briefcase yake ugo atunegeria ciringi 150 gitanga ya kuria mwana wa Muranga ni oe andu anyu kana arata ona ria wendete muno no magutiganirie no ngai wiki wendo wake nduri mihaka ni atwendaga o uria tutarie rekera mundu arakuhurira thimu akaigua rwimbo ruru rwakaba kwendo ni ngai rwa Jimmy Sibisa na nigetha wamukire rwimbo ruru rwitaruka kona skiza tune yaku ukuhinya *811*50# *811*50# ugakoroke mukira rwimbo ruru kaba kwendo ni ngai rwa Jimmy Sibisa ruta skiza tune yaku ni *811*50# ugakoroke mukira rwimbo ruru kwendo ni ngai kwendo leo tabiraga mundu na kwende shokia kwe kana kumenea ugonoga yule utakuaga ena wendo ando yengekirira kwendo niwe kwifethana thabu njitagwo Jimmy Sibisa naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendo ni ngai naguo ohoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutuike skiza tune ya thimo yaku ukuhihinya *811*50# ati gwika atia uguthie thimo-ini yaku uhihinye *811*50# kaba kwendo ni ngai wendo wake ko kiri mihaka wendo wake nduri mihaka twendaga uria tutarie na mwendana na mwathani andu mwarigagwo ni atia mundu niguo ngure ni kuisira guthakara ni mwathani kunyeta ati wake niguo ati kwa mathani gutiri thina kana nduri onaga mathina no nuri ani koragwa gukunikite wendo wake ni ari kuhumbagira noe ona muturire ona wina mathina mundu akoni arakumiriria kwa kihu mundu kaigwe wina thina no tugutufura hu Jehova ni full time hau imahinda mothe wahunyukaga kwa kamugutariri wake 24/7 niguo makwendo ni ngai wendo wake nduri mihaka niguo uri tokigwa ohoro wa succession ya mundu agukorwa agika uria tugutwarithia toruko kuri andu maugite bu niguo kugeria kurigwo ore megukinyira tuindo twao undu ni ona ndanyitanirire wa mbere na nindu tukorwo twino kaingi ni kijugaga ati ni kuririkanio turaririkanio gutiri mundu witha kana ndagika kana riria ungiumagara riria wona ni wanjia kwa rutari we ni utukite gitanga ri no na wina ngundu na haria ruwe wero mundu era ndi ciothe ndikuganda nikuheana example Chorera. Ndigo kwanika nikuheana ri example tukiuge wina haria guo nyaga tugo ndiragithire rona macani urakiigithia uroka na haria haitukaga ugo ndirakwenderia kienyu niguo riria wamenya uguo ri ikarathi etha wakiri ukora matikire ingi ni mokaga mwire atiri riu ni nkihumo wa maina ndina ni Jose ni titaragwo no hindio no nginyo citare niguo iria cio ndina cio cie gwakwa hangika haria aya gete muno ni waga eni tu aikone gakuna ni wenda gagatigira kindu ri makandiko masira matikanoke haria madaika muthia ugakimiga wega no gakira mundu wihokete kana ni chamu kana ni musai ukamwira atiriri
tukaria niko teithĩria kameru dire nĩ ndĩraigithirie kwa ng'ani kwao kwa wakiri fulani ikikana hatia manduke ri ugateithĩrĩria nyina wa ng'ani kana ona gĩko nyina wa ng'ani nĩ ũmwĩhokete ri mũgatwarana wega wongerera kĩndũ kĩngĩ ri ũgathiĩ ũka update harĩ wakiri ũrĩa nĩguo nĩgetha ndũkanagĩtige mathĩ nĩma ona gĩkauga gatirĩrĩ ũtegũkua rĩ nĩ athiaga ũgeni ũcio wagĩthire Rwanda mĩaka 50 ri imagine na ndarĩ acoka niguo nakorwo ngai nginya rĩu ũgakora Thika Road nĩ yatemirwo mũhũra ku ũkĩhutia ũtĩ mũndũ athiĩ gũkire imu mbia ciathirio ũguo andũ mahithage indo na nĩ indo cia gũkũ thĩ nginya gĩtĩtagwo atĩ ici cia ngari mũndũ agũra ngari no buku wethage rungu nginya ruorĩrĩ kai andũ angĩkorwo nĩo makome mwathani kũrĩa twĩragwo tũhingie tonga witũ gũtagĩkinyĩrĩka rĩ angĩ mahithaga tarĩ o mwathani no kwĩrwo atĩ megũtũra thĩ ta ihiga nĩ wega mũno makĩria andũ nĩ meranĩire ciao no mũndũ ũgagĩthukathukia ũguo nũ ũrera nĩgetha nĩguo kũrĩa njuga marĩaga steel wire Njĩtagwo Nancy Wang'ethe county tingĩ nĩ ya kũrĩa Kiambu nĩ kuongoragwo ngĩgĩikara na nĩ wega mũno nĩ gwĩtirithania na ithuĩ tũgũcokagĩria ngatho na ona wĩra tũtikũruta atĩ wika ndĩkoragwo na timu tũteithagĩrĩria mũno makĩria nĩ ngatho mũno makĩria thabarĩ ĩno nĩ njigana gũtwarana nawe mena kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai merĩ mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yao nĩ kuma kũrĩa county ya Itang'a county ya Murang'a na tondũ hau twakĩarĩrĩria nĩguo uhoro wa mbeca tutikimane tumanengererie ciringi 150 na nĩ njĩra hũthũ mũno mũndũ ehotanĩire 7716393 account name nĩ Pata na ciringi nĩ 100 na ithuĩ tũgagĩkũnengereria ciringi 150 7716393 account name Pata ciringi 100 mũhotani nĩ Paulina Gathe nĩ 614 namba yake nĩyo ĩrigĩtio guo mũndũ mũĩ nĩgetha agĩtumire rũkĩndũ we Paulina Yo. Kwerwo atia? Gotire na oru. Tamakandero we na 150 kuma kwa Pata ndagĩka ĩno tũrarie nawe. Ngai, nĩ ciakwa. Nĩ ciaku nĩ mũhotani. Ngai ameni. Aha. Ndaza kena mũno. Nĩguo. Asante sana na ũgĩtinde wega. Na ona nĩathiĩ gũkenera. Naigua kwasa no gũsmile. Nĩ wega ndwenda andũ anyu. Tusemane Asha Thursday Mashujaa tomorrow is a Mashujaa. Ndio rusini Mashujaa. Na we shujaa. Na andũ othe matũragira mwe Mashujaa. Andũ othe arĩa manyendete. Ciari yakwa my wife ojo mwe Mashujaa. Niguo othe Mashujaa. Asante sana mũno. Musai mũndũ ũrawici shujaa. Ate musai wauga atia? Nĩ aratuigua. Ona nĩ ndĩ shujaa, ciari yakwa nĩ shujaa. Ona andũ othe gũkũ nĩ Mashujaa. Tondũ o mũndũ wake rĩ nĩ arĩ ushujaa wake. O mũndũ no shujaa wake. Nĩ gũtirĩ mũndũ hana ũrĩa ũngĩ. Ndũkeira ndũkenyarare. Nĩguo. Na no tũgũtonga. Oh in Jesus. Amen. Kĩrĩa gĩtũra nĩ mũthenya wa Aramithi. Oh yes, thank you. Asante sana. Sure.